Rĩu ciũria nĩ nyingĩ mũno irorio haha na ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũgĩcicokia tondũ ciũria nyingĩ. Wa mbere tũtingĩhota gũgũthondeka atĩ uge ndũgũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ũgũthondekerwo inooro, tondũ nĩ ciũria nyingĩ mũno ndagĩtarĩ, tondũ ici nĩ message nyingĩ mũno ta ngirima, nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ wĩna gathĩna agĩbatiĩ gwĩka atĩa tondũ tũticokia kwĩ mahoha, wewe urauga ti mahoha metagwo mathukuru, nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ wothe wĩna gathĩna o karĩa gothe agĩrĩire gwĩka atĩa? Magĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ na nĩ tũkoragwo na camps. Tarĩu mwaka no tũgũkorwo nayo, kwĩna athũngũ megũka kũrĩa kuma Uhispania, mandagĩtarĩ kũrĩa maragwa, na mũno mathondekaga mĩrimũ ĩyo yothe tũrarĩrĩria. Koguo nĩ wega mũndũ oke thibitarĩ, onoka kũrĩa gwitũ nĩ tũkũmũthondeka kana tũmũrĩnjĩcite agathondekwo bure nĩ mandagĩtarĩ macio ma kuma Uhispania, marehagwo nĩ thirikari itũ ya Kenya. Harĩ nderwo tũgĩcategorize uimbo ũrĩ ngothi-inĩ rĩ, ũbatiĩ kuona dermatologist? Uimbo ũrĩ ngothi-inĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ straight to, no ũthiĩ angĩkorwo wĩna easy access, angĩkorwo no ũhote kuona dermatologist no ũthiĩ. No uimbo wĩ ngothi-inĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wambe wone ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũkuona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ make decision ũrĩa egwĩka. Number one, ndwahota gũkorwo nĩ uimbo rĩngĩ ona wa infection kana mahira, rĩrĩ ndũkũnidi kũ overload dermatologist na thĩna ta ũcio nĩ thĩna ũngĩoerwo harĩ ithuĩ ũtakinyĩte kũrĩ dermatologist. Twagĩrĩirwo nĩ rĩngĩ nĩ uimbo ũngĩrora wone mbere ya nginya kũrĩ dermatologist, tondũ uimbo wahota gũkorwo rĩngĩ ona ndũrĩ ngothi-inĩ. Ũyũ uimbo wĩna thĩiniĩ nĩ kũgucia ũragucia ngothi, nyamũ ta ici tũigaga lipoma, rĩngĩ nĩ ngaĩ imbĩte na thĩiniĩ. Kĩrĩa uimbo ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, wagĩrĩirwo nĩ especially wambe ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩwe ũkũ-decide kana nĩ ũgũthiĩ kuona dermatologist kana aca. Ndagĩtarĩ teke tũcoke tondũ ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ uimbo, he kaũndũ twoigire mwaka ũyũ tarĩ njĩra ya gũkĩhe eroreri aitũ na arĩa magũtũthikagĩrĩria gĩtĩo, ithimi iria magĩrĩire gwĩkwo. Rĩu tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ uimbo kana mathukuru macio rĩ, tũigire tũthimwo kĩ? Tondũ nĩ mwaka nĩ January, rĩu twerekeire mweri wa gatatũ, mwaka nĩ ũkũrire ũyũ. Ndeo referendum nĩ ya mweri anga wa kenda wenana, tũkũhopu ngige nĩ gũkorwo ciagĩtiga kwenja waru kũrĩa Nyandarua. Nĩ ithimi irĩkũ twagĩrĩire gwĩkwo nĩguo hiũ na mathukuru maya wĩna mo marĩkĩoneka harĩ mũtumia harĩ mũthuri? Nĩ tugire wega mũndũ oka thibitarĩ, ona ndagĩtarĩ gũkũrora ũguo na athikĩrĩria rũgano rwaku na akũ-assess arore kana uimbo ũcio nĩ wĩnyitĩrĩire ngothi, kana nĩ kĩndũ gĩtarĩ fixed, kana nĩ kĩndũ soft, kana nĩ kĩndũ hard, kana wahihinywo nĩ ũroima gĩko, kana nĩ ũratura. Maũndũ macio mothe tũhotaga kũmekĩra thibitarĩ mũndũ oka. Secondary, nĩ twĩna macini iria ciarehirwo cia gwĩka maũndũ ma diagnostic. Twĩna macini cia high resolution ultrasound scan, twĩna macini cia MRI, magnetic resonance imaging, twĩna mammogram cia kũrora okorwo uimbo ũcio wĩ nyondo, akorwo nĩ prostate nĩ tũkũhota kũrora na ultrasound scan. Nĩ tũrĩ digital x-ray cia kũrora akorwo nĩ ihĩndĩ rĩkĩimbĩte rĩahota gũkorwo rĩna bone cyst. Koguo ũrĩa ingiuga macini icio nĩ nyingĩ mũno na twĩnacio kũrĩa macinani. Mũndũ etĩkĩre oke acekwo, arorwo kana nginya thundo icio, tũtige gwetagĩrĩra nginya rĩrĩa mũndũ araturwo kana rĩrĩa agĩire na deformity. Na tarĩu nĩ tũgũkorwo na athũngũ megũka mandagĩtarĩ akũrora ciana iria ingĩkorwo na mawathe ma magũrũ na moko, orthopedic, uimbo ũkoniĩ ihĩndĩ, nĩ megũka kuma Uhispania kuma next week, megũkorwo thibitarĩ witũ wa Maragwa. Na nĩ megũkorwo magĩthondeka ciana icio bure. Pediatric orthopedic specialist. Acio nĩ mahĩndĩ a ciana. Nĩ kũrĩ specialist ya orthopedic ya ciana, acio nĩo megũka. No nĩ gũcoka gũkĩa June na September arĩa makorwo magĩthondeka mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Nawe ndagĩtarĩ tũigire tutanakiuga ũhoro tondũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, kũu nĩkuo tũkũhingĩra mũthenya wa ũmũthĩ na Victor Kĩnũthia. Nĩ wakĩona gũkũ maũndũ nĩ magĩrire, tũrerire arĩa tũracindana ũkai tũrute wĩra. No tũtanatiriha o ũrĩa tũigire nĩ mwaka tondũ nĩ gũkorwo ũrakũra, nĩ ithimi irĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkwo? Kana nĩ ũhoro wa mathukuru, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrona haha rĩ, wona mũndũ arakwĩra ndĩna uimbo ũcio
kuma 1974 muthungu anjirire hena muthuri warutire kauimbo andikirwo ni muthungu na nĩ wega to nĩ araiga records andũ aitũ nĩ maigi record ndonirwo kana ka record kau kahũrĩtwo mũhũri 1977 na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthũngũ wathondeka na Mũrang'a no nĩ tũrakĩmũthondekire na nĩ wega that is a very good step ya gũthondekwo ndagĩtarĩ nawe harĩ ithimi iria tũgwĩkwo oho tũkiugaga ũhoro na kũrĩa tũgũkuona kĩũria kĩa nyambe njuge na njĩra andũ aitũ one especially ona mwaka ũgĩthiĩ na mbere gũcekwo gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ kĩraithi ũngĩmanage ta kwanjia gũcekwo kũrigĩrĩria mĩrimũ number one ũrĩa tugĩte mũndũ athiĩ acekwo kĩndũ gĩgwĩtwo pressure acekwo cukari thakame ecekwo ihigo ini ecekwo ngoro ĩrorwo na especially kwa mũndũ ena pressure no kĩnoyo kĩruta ECG kana echocardiogram mũndũ nĩ acekwo cholesterol especially most twarĩria andũ aitũ ũhoro wa mĩrĩre nĩ ũndũ tondũ mĩrimũ mĩingĩ ta pressure na cukari ciranjia gũthũka nĩ ũndũ wa mĩrĩre mũngĩona mũndũ ena depression ha nĩho twanjagia tũgaikara thĩ kana mĩrimũ ya meciria tondũ nĩtũĩ mĩrimũ ya meciria nĩ ĩthũkagia prognosis ya mũrimũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo naguo organic ta cukari coke twĩre andũ aitũ angĩkorwo wĩna kaũimbo gaka nĩko kahinda karĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ gũcekwo wonie ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ egũceka arore rĩngĩ akwĩre gaka nĩ twambe tweterere kana rĩngĩ akwĩre most of the time megũkwereke tũhũre mbica tuone nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kangĩhũrwo mbica konekane even a simple ultrasound ĩrĩa ĩtarĩ radiation tondũ aitũ megĩtigagĩra atĩ mbica nĩ ĩkũmahe radiation kĩrĩa ĩno ĩkaga rĩngĩ nĩ ĩthimagwo dimension na no ĩrũmĩrĩrwo wĩimbo mũingĩ especially tũngĩrora tuone ti cancer no ũthimwo rĩngĩ ũrũmĩrĩrwo over time tuone kana nĩ ũra increase tondũ especially ũtiganu wa wĩimbo wa cancer na ũrĩa ũtarĩ cancer ĩno ĩtarĩ cancer kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩthio kahora na acoke rĩngĩ no yoka ta cytology kana yo ĩthiĩ ĩrutwo maũndũ maya mathire ĩcoke most of all especially lifestyle adjustment andũ aitũ manjie gũtarwo ũhoro wa bata wa toro bata wa kũrĩa healthy bata wa ku exercise tondũ icio nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũnini twanjagia tũrĩa long term twahota gũkũ affect na thĩna mũnene mũno kĩũria kĩa mũico mũno gĩkonyo mũtumia nĩ ohete nda gĩkonyo nĩ ũimbo gĩkonyo nĩ part ya nĩ ũimbo no nĩ part ya hernia gĩkonyo gĩkoragwo arĩ hernia hernia nĩ harĩa ũngĩrora especially nda the abdominal wall kana ngothi ĩrĩa ĩkabaga nda ĩgakorwo rĩngĩ ĩna ka weakness na nĩ ũndũ wa ũguo indo cia nda nĩ irahota kumĩra hau na cianjia kumĩra hau ciahota kumĩra gĩkonyo-inĩ ona kaingĩ nĩ cionaga gũkũ especially haha groin-inĩ kĩnena-inĩ ũkona hau ũimbo nĩ wa happen ciana ingĩ ciarwo ciarengwo ciaciarwo ciĩ nini mũno ciahota kũgĩa na kaũimbo kau na kau nĩ kahonaga kau kahuhĩra hau so ici ũimbo ũyũ ti cancer ũimbo ũyũ nĩ ũimbo gũkaga na kaingĩ twĩtigagĩra he hernia mĩthemba mĩingĩ kaingĩ simple reducible hernia tondũ nĩguo mũkonyo kaingĩ ũkoragwo icio tene ona mũndũ no age gũthondekwo no nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ however ingĩkorwo nĩ iragũthĩnia ti rĩrĩa wĩna nda warĩ nda yathira icio no ũthiĩ wone ndagĩtarĩ na no reduce hernia kana repair hernia nĩguo kaũimbo kau gathire andũ makuona kũ tũgĩtiria niĩ ngoragwo harĩa wahĩtũka rwaka ũrorete ndenderũ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center ĩtagwo Kahigo Stage na nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center rwaka ndagĩtarĩ ũkiuga ũhoro ngiuga ũhoro nĩ kũmwĩra nĩ tũmwetereire mũrehe ciana cirorwo ũgana mũthenya ciĩna thĩna wa mahĩndĩ kuma next month na ndĩkĩrĩ kũraihu kwambia next week ĩno ĩroka nĩgetha tũteithĩrĩrie ciana iria iciaragwo magũrũ ta me magonyoku ĩrĩa ĩtagwo congenital talipes equinovarus deformity na nĩ tũkĩmwetereire nĩ megũthondekwo ũcio nĩ mũbango mwega wa thirikari itũ na ngoragwo kũrĩa Maragwa na nĩ coordinator maũndũ megiĩ tiba mashinani na beyond zero thĩinĩ wa Murang'a County. Asante sana. Thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga na ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ kuma kũrĩa mwena wa Maragwa, ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga kuma kũrĩa mwena wa Rwaka harĩa Kahigo Stage. Hwainĩ tũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngũgĩ Njoroge na niĩ thĩinĩ wa Radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũgũtiriha na ithagumia rĩrĩa tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ Ayubu 42 kamũhari ka 2 eroiga atĩa niĩ nĩ njũĩ atĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũmũthĩ tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ kana Kimuri
kuria mwena wa Murang'a tukiaria na mwandiki witu wa mohoro Victor Kinothia. Thengio muno na ndirakwamukira imwe kwa imwe ndi guku county ya Murang'a na umuthi kwina mucemanio munene muno wa atongoria o guku county-ini ya Murang'a oro undu umwe na aikari hamwe na atongoria a matura matiganite. Twina andu a icigo ciothe cia ubunge iria ni mugwanja, andu aria mamarugamirire, na ni mucemanio uria uraririria maundu megie riboti ya BBI maria maka atongoria a guku county ya Murang'a magathie kwendekithia mucemanio-ini munene uria utanyitwo gugakorwo kuria mwena wa Miru Jumamothi yukite. Na haha twina bunge Sabina Wanjiru Wacege uria niwe urikitie gwikinyia giikaro-ini giki. Ndirenda twaranirie nake imwe kwa imwe atwire mucemanio wa umuthi utanyite kwaririria maundu mariku. Karibu sana. Sana mucemanio wa umuthi ni mucemanio wa atongoria maumite ikiro itigaine aria twitaga opinion shapers, na ti othe no anini aria tungira gutire gwita na ihenya niguo nao moke mathomithio horo wa BBI. BBI andu aingi matire marona copy, BBI andu aingi matire maramenya ona niki githini wayo, na ni undu wa gukorwo turi na micemanio kiuteti ya BBI ri korwo twi noteti muno andu makorwo ni marate form makarigu kari ki githini wa BBI kahetari BBI ri ya ronjiro kuria Bomas. Na koguo muthi ni kanya agutariria atongoria andu a biashara, andu a makanitha, atongoria matura mamenye niki githini wa BBI na muno kumurikana ritho ria mundu ria wi kirima-ini kana andu a Mount Kenya region. Turore maundu maria meho, turore maundu maria matariho, na niguo tukirikirie muthenya wa muthi tuge ni maundu maria tungienda tondu turona BBI kundu guothe kurathio mucemanio andu marauga ithue haitu maundu maria tungienda ni manana maku. Koguo no umuthi na ithue kwina mucemanio guku na kwina micemanio ingi guthi na mbere to uyu umwe tu no akiambiriria o gucemania opinion shapers tuguthira micemanio matura-ini niguo andu mathomithio wega. Koguo umuthi no guthomithio na andu marute maoni mao. No mucemanio wa micemanio mingi muno igukura guku county ya Murang'a. Ina ndu gimangiuria murahuthira njira iri kugwita andu aria meguka mucemanio-ini uyu? Mucemanio muthi teru gwitaritwo ni members of parliament na mageta andu aria me matura mao ni moyo opinion leaders a matura mao kana ni atongoria a arimu. Gutire constituency ya mutongoria wa arimu ogo ni bishops a makanitha, kanitha ciothe, kanitha wa Catholic, kanitha wa ACK both north and south, kanitha wa PCA, kanitha wa independent, makanitha mangine matumite atongoria ao a makanitha guku. Mundu ugiuka thomithio na kiahote guthomithia aria angi. Koguo ni ta training of trainers, andu amagota na guthaurira andu BBI niki. Na umuthi no mekoheo copies cia BBI summarized niguo makino kamathie mena copies magithi gutwarira andu matura-ini. Koguo turaugire andu agai Murang'a ni kwaga umenyo, na nikio turenda tumongerere umenyo ucio, tumere maundu maria me thiini wa BBI, na nikio tugona tukunyihia program andu mambie mathomithio, andu matikambie kwaria mambie mathomithio ri magie na ciuria haria mundu ategutaukirwo na mongerere maundu maria mangienda kuongerera. Thank you muno ucio ni murugamiri kana mu county-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru Wacege agitariria mucemanio wa umuthi maundu maria matanyite gukorwo magithie na mbere, na twi guku ni undu wa mohoro maria megukorwo makirumirira na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia, na hau niho tugukinyia muthia wa tabarira ya Kimuri muthenya wa umuthi. No ndukaume mutambo-ini uthie na mbere na kwirorera tabarira iria irarumirira.